Ungumania wa kigina gĩa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Covid-19 ũrĩa ũrekwĩrwo gwĩthegea ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na makĩria rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũrarakĩra Akenya makĩgeria gũthimũra thimũ ĩno ya nĩa mangĩkorwo mathaganĩtie njama ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega, andũ arĩa matehotete kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie mũhwa wao wĩgiĩ ngukumio ĩno, makiuga nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona andũ anini magĩtongia na kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kuongerera mbara ya kũhĩtana na mũrimũ wa Covid-19. Ũndũ ũcio nĩ mũru nginya kwĩ Ngai, tondũ tarĩu ũngĩrora andũ arĩa mararwara rĩ no andũ arĩa marakua rĩ, ũcoke ũiguĩte gwĩ andũ angĩ mararĩa mbeca icio rĩ, na nĩ andũ mena mbia na nĩ andũ me igũrũ rĩ, no nginya ũigue onawe ũkĩrakara. Matarĩirie atĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa Covid-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mathinĩkĩrĩirio mũkuru-inĩ wa thĩna, kũrĩa nginyagia kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ nĩ gĩbarũa kĩritũ kũrĩo, rĩu makĩiyũrwo nĩ guoya amu ngukumio ĩno yaya gũtũma andũ a wendi mwega matige gũtambũrũkia guoko guotana. Nĩtũiguĩte ũhoro wa ũrĩa mbeca irĩtwo cia corona na nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ mbeca icio ciũkĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na arĩa mathirĩtwo nĩ mũrimũ ũcio, igacoka ikaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa matagĩrĩire. Nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhĩtana na arĩa mangĩkorwo metahĩirie kĩgĩna kĩu nĩguo matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho na macokie mbeca iria mahahamĩte. Andũ acio marĩte mbia reke makinyĩrwo biũ nĩgetha mbeca icio icoke ituĩke cia kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mathirikĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Maya magĩũka rĩrĩ maabitha nene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA mathiĩte na mbere na kuorotana igũrũ rĩgiĩ ngukumio ĩno, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra kĩriga ona makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.